Ni ororege rucini rwa kirathimo tukorwo tugikenyitanira na nigetha tumenye maria mathite na mbere na guteterithio ngathiti-ini citu thiini wa NJUKI MUHUNGA IRUA. Twina kijana wa mwarimu rucini rwa umuthi na tare kuria maregu tugukorwo tukiingira thiini wa ndeto iria ithiite na mbere na guteririo thiini wa ngathiti-ini citu. Kijana wa mwarimu, ndirehoka wi thayo na haria wauma maundu ni mega kabisa. Aha. Burane werangenia. No thu Nairobi ni kuraura muno gukira gicagi this morning. No ni wega tondu ona kuo ri no mabataire. Ai. Ona yuraga nginya iria-ini. Niguo. No Nairobi ri. Nairobi no riu kuri andu mathukumaga Nairobi hindi ya kwaura. No kaiti kuhanda muno ri. Ni ifuri. Ni maburi kuringio. By the way gwi kundu utangihota gukira na maguru maku. Riu no muhaka mundu agukue across makua na nginya na ngongo. Na drainage ndiragira ni raririkana tukimera marake iguire Sakaja ndaiguire no to guku ini kundu guothe drainage ina issue kundu guothe te jafuri na nguhupu ni tura harvest riu kundu guothe uga kana kuku Kenya gu okay ketuga Kenya ndikwenda kuweta gwa Kunz gwa Kunz ni kwega riu aroka guthondeka guku kwaju na harafu ri itana kuhenge ithiri kaundu rimwe ndiyuragia yani gwatuikire Africa no muhaka twirwo uria tukubehave ati nie nawe tungihitania ri tutingihota kwaria tutetete Jackson atwira tuguthii okay atutare kana nonsense atuikarie thi atwira uria guguthii what happened ati ithu tutiwe bata wa bururi uyu riu no gukire mundu atwira it's very sad guciria kindu kia gitugiaga ri ati no mwa tugwete muthungu handu mu America nitumatamburite ni ithuĩ twĩhũthagia andu a Britain tondu agukire na andu airu guku mahagituiguithania na mararagia na tutingi maigua ine turari na makanitha no arika Bishop Mweheri agitwira atiriri we are not pleading we are demanding no muhaga mwarie Bishop Mweheri ari ni muthuri mutiku thiini wa wira wake uguo ndangituikaria thi na twire undu na tuigue na tuikarie ni twahote kwi makanitha mari mwena wa Kenya Kwanza na makaiga Raila ni ake maandamano nginya noge okay maragia ta politicians na kwi makanitha mari mwena wa Azimio na kwi makanitha mari neutral no theri no magiahotire itondo miario ni gatagati ka andu eri kana eretwo corporation kana eretwo APPG kana ni handshake kana ni nusu mukate kana ni bipartisan he mundu raugire Gachagua rwa gweteretwa ri bipartisan riu ri no muhaka guke mundu kuma America atwire katwetwire ate tukuingira hau tondu ni woe ngeithi cia kama wa Texas kinyozi turari nake na woe ngeithi cia Wanyoike wa Kung'wa riu kuria Kakamega na ndina muria kana ni kuraura ni twaria nake ruci no ndariganirwo ni kumuria kana ni kuraura na ngeithi cia wa Ruhiu haria Naivasha wa Ruhiu house tuhota gucera weekend ino ndu nene weekend ino by the way ni andirarikanaga ni Easter no niki kiratumaga ndiganirwo tondu ciana irio cukuru afu ona itiaga na ihenya ria kuhinga andu amenyerete Easter ri thaici uko ci muci andu othe makoro me muci ndo nao ningi January maracokire February kana ni January mwisho January mwisho Easter turite family holiday toria Christmas turite family holiday riu no haria meciria mundu ugatukanirwo how ni ma how ri by the way it's very sad na poleni kuria ciari acio na ciana icio tondu gutira penyeka kana ni muigire wa irio kana ni irio tondu itikorera korera ikuo kwina tumirimu turoka tweru korera all over no akira in Africa no riu no akira korera riu ino no ikorirwo ni either ni marahuthirire
preservative itari njega kana hihi gorakĩgĩa na aflatoxin. Nĩ tũgũbatara gũkorwo it's very sad kũruzi ciana igĩrĩ. Ona nĩ ithatũ. Nĩ irakinyĩra ithatũ. Na ndimenyaga CS wa gĩthomo Macogu arĩ o gũkũ Kenya ĩno kana ndũĩ nĩ mathiangaga. Nĩ igwe maminista ni itarĩ ndamenya na rĩtwa. Nĩ ndamona. Nĩ mathiangaga ũkaigua nĩ mathire tũtekũmenya. No ũririkane hĩndĩ twerirwo atĩrĩrĩ, if you behave normally, this disease will treat you abnormally. No arika mũthuri ũcio tũtũrĩte tũmuonete wĩra-inĩ, you know, wĩra proactive. Thaici kana twa behave ta petrol rĩrĩ ici cia maũndũ marĩa marakorirwo magĩkwo abnormally. Thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere tũkĩambĩrĩria na marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra ndaya. Na nĩgetha ũkiumagara ũkorwo wĩna ũmenyo wa marĩa marathiĩ na mbere, nĩ tondũ tugaga kaba ũkĩrĩ na ũgĩ na ũtaũku wa marĩa marathiĩ na mbere. Tũkwambĩrĩria na ici cia House Secret Talks cirakorirwo igĩkinyia mũthia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrũrũngano, na tugakĩrwo atĩ kũrarĩ na theneta wa kũrĩa Amerika na ngwatanĩro ya makanitha nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩoya mũhari wa mbere harĩ mĩario gatagatĩ ka President William Ruto na mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga, na nĩgetha makorwo magĩteanĩria kana mwena wa mũng'ethanĩro ũkorwo ũgĩteanĩria mĩrũrũngano. Rĩu tũrerwo atĩ mũvira wĩ mwena kana wĩ mwena wa ambunge rĩu arĩa magũkorwo magĩthondeka kamĩtĩ ya mwanya kana bipartisan committee nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkĩmũrĩka mendekithia marĩa marakorirwo magĩkĩheanwo nĩ Raila Odinga na marĩa president arakorirwo agĩgĩtarĩria mũno makĩria makĩhutia IBC na maũndũ macio mangĩ. Karatathi ka namba 4 ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio na njĩra nene mũndũ gwĩtwo Zack igũrũ rĩgiĩ ũrĩa tũrakinyire haha tũragĩkinyire, na tũgakĩrwo ro rĩngĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Kun nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩtema itemi nene mũno makĩria harĩ mĩario ĩno. Kunzire nĩ seneta wa kũrĩa Amerika na akoragwo arũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga maũndũ ma Afrika. Koguo ararĩ in the right place at the right time na no ahũthĩkĩte mbere ĩyo. Kaida na ikara rita rĩrĩ agatiga kaũndũ kanene. Gatirarĩ kaũndũ kanene mũno. Na nĩho gũkũragia atĩrĩrĩ, no mũhaka twĩrwo ĩgũkinyaga atĩ rĩu mũthuri mũgima no mũhaka erwo agũrĩre ciana mũtu, mũthuri mũgima no mũhaka erwo ũrĩhage bithi, maũndũ mangĩ ti ma kwĩrwo. Ũkĩũĩ mũtumia mũgima no mũhaka erwo na maũndũ macio. Atĩ no mũhaka wĩrwo ciana ithiĩ cukuru, maũndũ mangĩ ndũbataire kwĩrwo. Rĩu ithuĩ Afrika rĩmwe nĩ twĩgũithagia atĩ no mũhaka kume mũndũ na nja oke atwĩre ũrĩa tũgũikara. No rĩu rĩ tũgĩkĩanalyze rĩ nyambe nguonithie maũndũ ta matatũ ũguo mana hamwe na mwĩroreri. Namba ĩmwe, President Ruto aretĩkĩrire na ihenya tondũ rĩrĩ nĩ arenda kĩndũ gĩtagwo legitimacy. Nĩ ũririkanaga nĩ eragwo you are illegitimate, hakuhĩ erwo kifaranga wa computer na maũndũ ta macio, na akerwo ahingũre server nĩgetha kuonwo kana nĩma nĩ ahotanire gĩthurano. Na ũririkane kũrĩ thĩinĩ wa milioni 22 andũ arĩa meyandĩkithĩtie gũikia kura, andũ arĩa mamũikĩirie kura marĩ milioni 7 na he milioni 8 mataikirie. Ũguo ũramũrora ta minority athurirwo nĩ andũ arĩa anini mũno thĩinĩ wa andũ a aikia kura, tondũ kũrarĩ na political fatigue. Koguo namba 1 no mũhagĩrĩndire gũ strike legitimacy nĩgetha oneke nĩwe wĩ in charge. Na by the way rĩmwe nyonaga nginya to mũthĩ matarĩ metĩkia atĩ nĩ mathurirwo kana nĩ mehĩtire. Nginya ngona ta spirit ya rũhiũ rũrĩa maneirwo rĩ ta Uhuru akuire agĩthiĩ nayo, because still matũraga maragia ũhoro wa Uhuru gũkĩra ũrĩa maragia ũhoro wao enyewe. Na most likely ona President Uhuru nĩ arahũthĩkire thĩinĩ wa mĩario ĩno. Namba 2 rĩ, economy itũ ti njega na nĩ ũramenya harĩa tũrĩ. Ndora nĩ yo
ndironeka na nä thiäte ikameria ciringi itu koguo no muhaka mundu wothe uraona uhoro no muhaka urore kwagä maandamano na stand off ino ri economy no guthie irathie thi. Na number 3 president we mwenyewe ni atumite memorandum kuria bunge na akiuga maundu maigana ona angienda marekebishwo na koguo riu manyitanite na Raila ri ni mekuhota gwika constitutional amendment na ino no umite comprehensive constitutional amendment riu ona kindu kiria kiramakia ni riri ithuĩ andu a Mount Kenya na especially kuria gwitu Kiambu County tutire turokira kuga atiriri nake one man one vote one shilling ri no muhaka ingire hau na kugikorwo guri undu ngutura pushaga ni ucio na ni nguria governor witu Kemani wa Matangi nake atwarithia ajenda yo umwe waria maria mirugamo miruru muno makiriguriria one man one vote one shilling ria ari kuria senate na undu wa keri ri na umung'ethaniro ni marahotanire round 1 tondu ni marekire maandamano thiine wa katiba ona korwo ni gwakiri na mathina haha na haria especially the fourth estate kindu kiria itoe ni kana uyu mung'ethaniro ni ugutetera Wanjiku kana Maina wa Kihumo ri noe uritetagira Wanjiku tondu the fourth estate is part of guceka thirikari tondu thirikari no ike maundu uria ingienda riu ithuĩ mwena no muhaka tu report haha ngathĩti-inĩ print media social media nigetha turore thirikari tondu thirikari nacio ni ciiragwo atiriri no ciike uria cingienda kungiaga mundu ungirora na tugikate na ninde tutugo tugithie na mbere kwaca kwaririo ya mbeca ni tondu wa ugai wa kigina turero nigetha kugie na miari ino ri kana ngirimiti ino ikinyanire ri ndeto ino ni rahithitwo andu na njira nene muno makiria na tugakirwo ati ino ri urari kunda gutumeri ni kuma avisi ya ODPP hari mundu urayo avisi ni ya ODPP na no urakoragwo akihuthika hari miari ri irakoragwo igithie na mbere gatagati ka William Ruto na Raila Odinga tugakirwo ati ona teti ni marayitwo kuraihu muno makiria na ndeto ino na tugakirwo ati negotiation irari so secretive ati no andu atatu tu maramenyaga kiria kirathie na mbere mwena wa President William Ruto tugakirwo kuri mundu muramenyaga ndeto irathie na mbere gatagati ka miaria ino no mwetwerwo ni mundu gwetwo Professor Kindiki Cabinet Secretary wa kindu gigwetwo Interior ucio wa keri roi maundu maya magithie na mbere ni wa transport na gwetwo Kipchumba Murkomen wa gatatu tukerwo ni Senator Aaron Cheruiyot naguo mwena wa Raila Odinga andu aria maroi no andu eritu tukerwo ni mundu gwetwo Martha Wangari wa Karua na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka riu ri thiine wa ungikenda kwaria wega ri toria President Uhuru matuonirie bena Raila ri waita weta mtama mbere ya kukwengi headliners ri mangimenya no mathukie na tukiaria uhoro wa headliners tari mwena wa Azimio ri urari uhoro wa andu aria maraugaga riu Babu Owino aria maraugaga sa mundu no muhaka aume tutirenda ona handshake icio turenda miario maundu ta macio wathi mwena uyu ungi ni gukora Kimani wa Icũng'wa na Ndindi Nyoro na Kuria na Rigiji uria araugaga muthenya wa rucio niguo muico wa maandamano riu nduramenya nginya uria abangite hindi no niguo weheragia andu acio na ni wega tondu riri ithuĩ ni twamenyete kana ni tweranaga nawe no muhaka kwario tondu kwaga kwario gutigia thayo maundu maria mekwiranwo ri ona tigana namo tondu tariu he maundu turahithuriirio manini turerwo horo wa IEBC turerwo horo wa cost of living na maundu macio no mau ona timo manene acha mambo bado as we go by ni ukwanjiriria kuona tariu mundu gwitwo Raila Odinga no ende gucokia BBI arehe maundu constitutional changes iria cia proposetwo na no ukore ona muheshimiwa Ruto ndekurega tondu riri onake ni arabatara ungiona anjiriirie mutaratara wa gucenjia gatiba na akautuma bunge ni kuuga onake ni arekate ni araubatara ni undu wa maundu meri matatu tariu for example ni athurire prime
cabinet secretary ndu giturwa kiu gitire gatiba-ini iyo ni executive order CAS ri matire gatiba-ini iyo ni executive order na nikio wonire wetangura uga atiriri speaker wa National Assembly atumirwo maritwa kiuga atiriri ona tondu muranjira vet maritwa maya ri ni ndiri na power ya guveti tondu ona watho nduri handu gwetete guveti CAS tondu ona hatiri kiugo CAS kiapiaga thiini wa gatiba koguo winyue ri aya maritwa na ndie na mbere na urio kwenda akiyeheria ni tondu uraigua IG Kome akirwa atiriri we maandamano ri riu nowe nowe ko uhuthire watho umenye urio kundiru na maandamano otherwise ithuiri tutire no ndu tungiuga tondu ici ni politics na andu aya ni maronaniria atiriri politics ri cia Kenya no irathikie machuaga ati no maikare thi na maranirie na methe kihonia na methe kihonia acio na mathaa na hindi iria gugathondekwo wabici iria ituraga iragwo ya official opposition ri na maundu mangi no nyende kumerwo riu haha ngiaririria Wanjiku tugithie kurora katiba tumirore riu comprehensively tutikarore riu ati opposition leader kana turore siasa peke yake ni turore maundu monthe ta riu chapter 6 na maundu maria maimire agenda 4 ya thirikari iria yari mbere ya Jubilee maundu macio maingi mama matire mahinga tungihota atia kuhingia maundu maya agenda 4 institutions na tuhingie uhoro wa chapter 6 chapter 6 ya uhoro wa integrity nigetha turagio ciuria cia integrity utananengerwo public office ni clearances iriko ufataire cia integrity kabisa ni maundu tugukorwo tugithina mbere na gukimamurika na guthina mbere kurumanirira namo tugithina mbere karathika namba 5 twambe onae mwiroreri no utwaririe tukimurika maria marakoirwo magithie na mbere thiko imwe tu thutha wa president na mutongoria mungethaniro gukorwo magikiaraniria jariria kutoka Facebook kama TV Kenya, Twitter @kama TV Kenya, kana kutoka Facebook yakwa Maina Kihumo na ngwiraga kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira na tugakiuga ninge yanora muno tutinoiga igagithinjwo ndendo tobe tumurike karatathi kana tarathi coka gathitini ngurikanini na 300 na rie ngukorwo gikunengereria tukaine kirikire kariri ria thaa imwe njira huthu muno makiria thimu-ini yaku tengera haria happy bill number ikira 570-3131 account ni mwandika kiugo jaza ikira 29 nigetha wihotanire 300 pay bill number 570-3131 account ni mwandika kiugo jaza 29 wihotane ciringi 300 twetha isia Easter na no tuciethe umuthi ni tondu no nduku igiri cia gitigara tukiambia kuga ngudi Friday aya tugithie karatathi kana bainya twa kana namba 5 turerwa ati mutaratara wa gukorwo gugithurwo kamite ya mwanya ino iragitwo nigetha tukie na bipartisan approach ira turakirirwo nayo ni president mena Raila Odinga na leo ni kurari na mucemanio uragicemanitio kuria mwena wa president William Ruto iguru rigie gugietha ni maya magukorwo ringi makiri thiini wa kamite-ini ino na nigetha na mutaratara wa kinya kuria thiini wa bunge ya bururi gutikagie na uritu na tugakirwo ati miena yari yake uteti ni haririirie muno makiria gukorwo ikinyitanira thiini wa ndereti kana miarie no mbere ya wiki ino kana kiumia giki kiine kireirie ni ukurikana muthenya wa Sunday ni gwakorirwo president gikiaria ati njira njega ni akugerera kuria bunge ya bururi niguo gukorwo gugithwo kihonia kia maundu maria makoretwo magithie na mbere na kunyamaria bururi uyu muthenya wa ira ni turorire majority leader ko mundu gitwa Maina Icung'wa wa National Assembly Aaron Cheruiyot wa kuria Senate na andu agita Owen Baya deputy majority leader thini wa National Assembly na mundu gwitwa Steve Legwe wa kuria Senate ni kurai na giikaro gya kwaririria ndeto ino nigetha gwetha gitwe kia tuguthia atia tukurura nako na ndeto ino no menya ni president iraumire nayo nake kuratuika mundu gwitwo Azimio
ni aratanyo gukorwo agicemania in time gukorwo agietha maritwa ma ni maya magukorwo thiine wa committee ino na kindu kiria turekire wega ni riri thaici by the way ungiraroreire ira muthenya wothe ura kuratindire after riu Sunday gutirari na irumi ciraikirio no he handu mundu kimundu kiguruki gitwika my brother riu kwa cenjirie na ihenya na he handu muzee ya maandamano na kitendawiri atwika my big brother hindi yo riu niguo maundu ma tone down na ni wega ni undu wa andu ari othe mararutire wira o haria we uraragiria forum iri uraragiria andu ari othe mararutire wira ni undu wa kurehe thayu na kwira andu aya no muhaka kwario kuri andu maugaga guti kwario na gutikario tondu no ko ni gukwario ni retirement angana gucokia ki na turugano we twa muthemba uguo kuri andu maratigirwo me kado na no megukioererwo as we go along tondu ingienda atiriri process ino ikuwe kila mundu ari othe mararegaga na aria maretikagira aria marahunjagia uhoro wa uiguano na aria mararegaga na aria mareciragia ati kwaheanwo kanya ga kwaraniria ri nio mekuona uru kana nio megutunywo ite andu acio othe ri tumakue along process ino tondu otorea saito teugire na ndaiguire werwo ni gikama mwauraire there comes a time riria bururi utwika ni munene gukira mundu kiumbe ati nie na Kihumo to ithuĩ tugaga guku studio ni kuri andu angi ona actually gukorwo ithuĩ twi studio ri tikuga na ithuĩ twi maundu mothe kuri andu angi mangiuka haha marie wega gutukira no kanya tuhetwo otoria andu aria thure ri ni kanya mahetwo ni Wanjiku nigetha mamurugamirire no tikuga ati ni abata muno kana ni oge muno kana ni o memionere ria miega muno ya maundu ringi ona ni ukoraga angi na managitwo tugege mundu kiona ndaranyita bururi urorete naku no handu hariku handu haha no kuri andu angi mekuria nja mangimenya uria bururi wagirire ni gutwarwo na mangimenya uria neighbor na neighbor maikara na uguo andu ayo othe ni makuo matwaro thiina wa process ino na andu othe mainvolve tukiari uhoro wa andu othe turaria atiriri ayuthi makoro me hau ayuthi ona nio makoragwo manyitite stake nene ya bururi tondu githitio me guikara bururi uyu ihinda inene gukira aguka uguo ri acio no muhaka makonsiderwo maria mbere andu angi magiriwe gukonsiderwo ni andu aria mena maare tondu ni mariga haria tucoke riu tukihe andu aya angi othe the common voter uyu wetagwo mama mboga na mkokoteni na mundu wa nduthi nao mainvolve thiini wa process ino tondu riri he undu moi ukirite uria uyo Nairobi kuria mashinani tu involve kila mundu tutikarie horo wa process twiciria ati no ati aya tuthurite representatives ri aya atetire ati ni oge muno riu oneo mona njata ikigwa utuku twitoro haca every day uria matongoragia kuria mici nao maheo kanya ga kuga atiriri ona tondu muthia mirurungano ri na aria angi makauga ni mwathire Supreme Court gukirika ri tumuonithia as a parent as a woman niki giki nyonaga ona nie kingekwo kabisa ko nende to igukorwo ikioya mkondo na maybe uria andu mataratanya ndiko kuratuika Junet ruga nduko igire igethira magukorwo makifomete committee ya andu 18 mugwanja ndio tukorwo tukiona uria guthi na mbere na ukigariura gora tuwe karatathi kana namba igire nigetha tumurike nake president kazi inaendelea bado muthenya ina na yakorirwo agikioria magoti karatathi kana namba igire manyitanire nigetha makorwo magiteithiriria kuhurana kana kung'ethanira na climate change kana ucenjia wa riera ara ni gikaro kia ni gacirirania kana gitaro-ini kia Africa aria rakorirwo agikioria metikire gukorwo magikinyitanira thiini
wa mucemanio uria niwe urari mugeni wa gitio na niwe urakorirwo akiuhingura officially wa guteithiriria gucokia riri gitaru-ini kia Africa kana kung'ethanira na maundu megwitwo ucenjia wa riera na kuratuka over 300 delegates kuria ni hamwe na chief justices acirithania anene niguo tumetaka 27 kuma gitaru kia Africa ni makigomanite guku Nairobi gukorwo magikidiscuss kana kwaririria how best magikorwo magiteithiriria kung'ethanira na climate change. Na by the way ona tukirwa guku uguo tuikanagia gundire na riu bara ni irathirire ndire mwago ni ndiraiguire werwo ni mwathi bara horoho ohoro no wegate wathira riu gutire na antagonism riu ni ithuothe turore focus ya gukuria bururi. President ni ekire wega muno ni kuoya agenda ino ya climate change na gwitikira atiriri tondu andu angi manarega ndanona China makirega na ngona America makirega ati global warming ndiri kuo na makauga ati global warming ndirehete climate change ati riu climate ni gucenjira actually ira ni ndironire mundu urageria kuga atiriri ati ozone ria riu ni ripiite riu ti uria yahanaga riu ukona mundu ucio nake ri ni aragutwara gacira gatari kega arakwira ati ozone ria riu ni yagirite ni ithondekete na riu global warming ni guthira already ni tuonete effects mweri umuthi twi mweri nya April ni wega ni kuraura but who knows breno tukome sustain nginya kana iguthie nginya ha. Number 2 breno ni racereirwo koguo kimera ona kio ni gicerere no rindi riu iraura ikaura igakiria ukona breo ni yaura na ni yaura muno gukira uri kwagiriire koguo ri effect icio na tungigeria guciurira kuu no ta kuga ati tutinona mbe kihituka na hindi yo no akora nguo ni thegenye na no akora gwaku irio ni thegenye ngatheti ni thegenye haria wigaga ugacoka deny ati gutire na presence ya mbe thiini wa nyumba uguo ni wega president ni etikirire na kioyo undu uyu na haha niho njiraga andu aya anini na andu ethi na mundu wothe uretha opportunity seedlings ni ikwendeka 3 seedlings tondu ni kuhanda riu turoretha kuhanda ki kuhanda miti ekuma ko tondu kefri mantinge tu supply na miti meiganu nungi ukuya ithenya riri na ni wega uguo thirikari iraugire atiriri riu nginya kugie na mawatho majaji no mateithie na njira ino tondu oni moyo watho ngirehwo mbere ya jaji nduri nio meragwo marore kana watho ucio ni urumirire katiba kana watho ucio ni urumirire maundu maria global riu no mateithanie ku draft mawatho maria megucoka matwarwo bunge cieri makurora uhoro wa climate change na makurora uria tungihuthira green energy maundu macio mothe carbon credit no uria carbon ri to uria ndakwirire njiragwo carbon ndiari release into the air carbon yagirie gutrapo o to uria tutioyaga miri ya aria makua na nyamu na ki tukaiga riera-ini tuhithaga nigetha tiri ukahitha carbon iyo tugie na maundu maria mangihota gutrap carbon iyo itige gutugia tondu carbon ni igucagia urugari muno na nikio kugia na global warming na ikarehe climate change na riu tondu ithu ni twitikirite ri na Africa no wona chief justices 27 metikirite gukari no tuhote guthondeka mawatho maria megututeithia aya tukiriro hau rugongo kidogo riu na andu marero mahuthire bataraitha ya raithi gukorwo magikatia gukorwo riu irira henu ni thirikari nigetha andu makorwo magikuririo uyu ni Njugu na Ndungu no ria ni cabinet secretary wa kuria gwa Kigina na mari na mucemanio kuria mwena wa Murang'a hindi ya uruguria wa kindu gitogwo GMR governor wa county ya Murang'a Irungu Kang'ata nirakorirwo akiruguria mutaratara wa mwanya wa gutigirira ati maembe na iria nirikoragwo rikigurwo na thogora uria utagucoka gucenjia nigetha gutigirira ati murimi nake ndanakorwo agigithinika na muno makiria arimi a maembe nio marakorirwo magigithingatwo hau na urimi wa iria Njugu na akiuga bataraitha no iroka ri ihuthire wega na ndirahope tutiria serere tondu takoro
ta korwo kuhanda ni mucerere ni ta korwo ni ndagibataraga fertilizer rĩ ndiagibatarĩte rĩrĩa ndĩrahanda wa kuhanda ni mucerere thaa ici rĩu no twaririe ũhoro werie ũgĩũka kana okay twakiuga maembe na makorobea rĩ that's something else tondũ maembe na kĩrĩa no cigĩkĩrwo fertilizer machirĩta no ũhoro wa indo iria tũmenyerete mbembe mboco minji waru rĩu haha tũrĩa hĩtũke nĩ mahinda andũ aingĩ nĩ mahandĩte koguo rĩu ona tũngĩrehe fertilizer ya raithi rĩ ndirona ina impact nene gũkĩra harĩa tũrĩ no nĩ wega kũgĩa na conversations ici nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ gũkĩrĩ rũciũ ningĩ tũ identify kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota kũrĩma competently twauga nĩ maembe twauga nĩ macungwa twauga nĩ avocado twauga nĩ mĩciri na tũrĩme na standard ĩho atĩ no to export tondũ Kenya twatuĩkire consumer country nĩ kũgĩra na kĩo ona tũrihĩtwo nĩ ndora ũguo ona ndeto akĩoya ndora rĩ ndamĩona haha thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere na tũkerwo Kenya's debt up on weak shilling. Yes. Na tũrarwo nginya ũhoro wĩgiĩ atĩ weakening ya ciringi ĩratũma ngombo ikorwo nĩ kwambatĩra nĩ tondũ wa ndora gũkorwo rĩu ĩyo ĩ132 nĩguo aya maroiga na ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũ-affect nginya ũhoro wĩgiĩ marũni marĩa tũkoragwo kana marĩa tũkombete na nĩ wega mũno nĩ kũrehe angũ ĩyo marũni no tũkorwo ithuĩ tũreĩra twĩna tririoni 9 no tririoni tũcitarĩte na ndora ĩrarĩ 107 na rĩu ĩ almost 140 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũrarĩhaga na ciringi 107 rĩu ũrarĩha na ciringi 140 icio ci hau igũrũ 33 rĩ nĩyo hathara ĩrĩa tũratara thĩinĩ wa economy ĩrĩa twĩnayo na ciringi 33 ũngĩcitara na marũni marĩa twĩnamo na ũrĩa tondũ tũkĩrĩhaga na ndora na by the way kwĩna shift ĩrathiĩ na mbere nĩ wega njanũre mũthikĩrĩria tugaga comp me na gĩthũngũ njanũre atĩ kũrĩ andũ meharĩirie kweherera ndora na rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ aigĩte ndora gwake mũciĩ nambia cirute tondũ in a short while especially these April nĩ tũkuona shift nene mũno he change nene mũno nĩ maya nĩ China kana nĩ ma gũka thĩinĩ ona metagwo BRICS BRICS tũmetaga emerging economies Brazil Russia India China South Africa na rĩu nĩ maranyitwo mũkono nĩ mabũrũri ta Venezuela Saudi Arabia nĩ maraingĩrire hau Iran Iraq Singapore mabũrũri maya rĩ marorete makauga atĩrĩrĩ ĩhĩ ndora yatuĩkire nĩyo standard of international payments na rĩu nĩ tũgiĩte mũno tondũ nao Americans nĩ mara misbehave ona tondũ ũrona magĩũka gũtwĩra to behave nĩ mara misbehave ta rĩu thaa ici nĩgetha meherere inflation ĩrĩa menayo rĩ nĩ gũ mara print hinya rĩ ĩtuĩke nĩ ya collapse rĩ githĩ gũkiuga ya collapse the economy ciothe cia thĩ rĩu rĩ andũ aya metagwo BRICS rĩ na marajoinwo nĩ andũ angĩ rĩ na ona Kenya nĩ ndĩraiguire tũkĩrwo mũndũ ũrĩa wĩna ndora rĩu ũciumie tondũ ciahota kũgwa wĩnacio mũhuko wetereire mabũrũri maya mothe manyitana rĩ maraugire atĩrĩrĩ rĩu tũrĩhũthagĩra currency ĩngĩ na nĩ mahana ta marathiĩ gwĩ cryptocurrencies ici no gwete tu bitcoin ici ciendagio nenda-inĩ na magĩe na currency ĩngĩ ta rĩu Russia ũngĩthiĩ thaa ici ũgũre gas na ũgũre maguta ũiro makwĩraga marĩhe na currency yao ĩtagwo ruble wathiĩ Japan marenda marĩhwo na yen wathiĩ Russia marenda wathiĩ China marenda marĩhwo na yuan rĩu kaũndũ gaka rĩ karamini atĩrĩrĩ ona maguta international rĩ to mũhaka marĩgũragwo na ndora
Jackson na nä ngä gwä ta tori kaå kau tondå nä ka story kega ndärona nä Jackson tå muthia nginya ndärarä må ndå gå kwä ra rä u nä tå tiga rä u nä tå tige nä tondå gastori kau nä kagiria må no makä na nä wega tondå gå thiä na mbere na kweducate mwä roreri nä getha tå kä menya harä a tå kä rä må ndå agatwä mbä kä te ndora må huko kana thä inä wa nyå mba yake rä u nä twä waciga matireci-inä rä å gakora citirä na bata no rä u ä radepend na kana agreement ici cicainätwo rä nä cigå thiä na mbere tondå kå rä andå arakaru thä inä wa thä marauga America as the big the Uncle Sam nä gwetagwo Uncle Sam ndaracå twara wega na å ngä ona uncle yaku nä ara misbehave må ndå ekaga atä ä to gå kä eherera mä bango thank you tuge thiä naga na tigå naga citigiragia andå makonana rä ngä inshallah thank you na arä a mehingä te Saumu Makuburu Saumu nä gä tå ngå rwo nä kwä inga thank you muno makiria hau tå korwo tå gä tirihä cigie njũke mũhũnga irwa nä getha kahinda gatarä coho tå korwo tå gä gä cokereria thä inä wa kayå karå rä rä na nä tå kå må rä ka maå ndå maingä må no marä a makoretwo magä thiä na mbere ä ragwo njeka na njeka ndä rä marå rå na nä tå gå korwo tå kä aria maå ndå maingä na no tå kå må rä ka marä a andå aitå maragerera no mbere nene ndagä ka ta cigana ndagä ka ithano igä å ka gukorwo kurehera ciringi ngiri magana matatu kwitũkĩra kũrĩa kwa 570 3131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo jaza 99 ũkorwo ũkĩhotanĩra ngiri magana matatu thaa ici ya Easter kũhĩtũkĩra 570 3131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo jaza 99 na ũkorwo na